Kenyatta ndari mugati ndari mau Ngati ni kuga ngati ni andå arä a marä collaborator macollaborate na må thå ngå Kenyatta rä rä a tondå nä acagå rirwo nä mau tondå arä må thomu na arä na gathomo na agä å ka hingå nä ngingo yake na harä thuku na kä rä u makä må cagå ra tondå arä må thomu rä agä twarwo Lancaster mbunge rä u ä rä yarä kuo kuma hau rä Kenyatta ithe tu agä twarirwo må rä mo athångå makä ona å yå nä må thomu å no tå hå thä re ici ingä nä nding'oing'o tå hå thä re å yå mamå ruta gå kå mamå twara rå raya rä mathirä mamwetheire må ndå må ka akinya kå rä a ndaiguä te kä a må thå ngå ati akihurana nakio Etagwo Kamau muthungu aicirikene muthungu mutumia ndoĩ gũtamuka Kamau tarĩu na nguĩ gũkomania sperms icio nĩ thakame ya mũndũ na nĩkĩo ũrona agomba kenda gũkuoha makenda kuoha mbegũ ciaku matũmaga mũndũ mũka oke akome nawe akoma nawe rĩ kĩrĩa sperms icio waita rĩ mũthundu mũkareretwo ehure na thuruarĩ yake na acikuue ũguo aciohe atwarĩre mũndũ mũgo nĩ wathira arũme aingĩ mohetwo ũguo rĩu nĩkĩ gĩgũthiĩ nĩ mbeca ũrĩrĩhaga kana nĩ gũciara ũtagaciara kana ndũgaciara nĩ gũtũra kĩgenge wĩ kĩrimũ nĩkĩo iguaga gũikarĩra kĩ gũikarĩra cabaci gũikarĩra cabaci rĩ ti gũikarĩra ũguo na itina aca nĩ kũhutithia kĩrĩa kana nyama ĩkarario kĩnyamũ-inĩ nĩwanyita yarario gacoka rĩu ũgĩkararaga ũguo mũhuro wa riũa gatagatĩ mũhuro wa riũa nyama ni gũkũria bũrũri ũgĩkũra kana kĩgongona gĩa kĩga kĩa ũciari ũrĩa wonaga tuongaga aya ndiongaga ũrĩa wonaga tuongani ndongaga irio muongaga bũrũri ũgĩkũra ũrĩa wonaga tuongaga karangĩ mũndũ Kare Onga ndu ingĩonga mũrigo ũcio nĩ mwĩhĩtwa ya ũcio nĩ mwĩhĩtwa mũru mũno mwĩroreri karibu sana o rĩngĩ nĩ ndarehe ndungata ya Ngai Apostle Ndũra wa Rũingĩ ũrĩa ũkoretwo agĩtrend na njĩra nene mũno nĩ tondũ ũrĩa akoretwo akĩhunjia ũhoro wa magongona akahunjia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Freemason ũhoi wa ngoma Illuminati na maũndũ ma mũthemba ta ũcio na agakorwo akĩarĩria maroho ma andũ aingĩ mũno na he handũ ndĩramũrora ngarigwo maũndũ maya ũkũmaria ũtekũigua guoya no rĩu twambe tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ mũgeni witũ twarie ũhoro wa magongona ma thakame. How are you, sir? Madamu Goria terere. Magona ya damu. Goria kahe. Atambere ya Jesu ni mwalimu. Eda goye geja. We kamwana kanini re. Nwali na kairetu. Eli. Mwenda ire muno. Bona agare ko gahikia. Egathire ko. Wekirie uguo. Kigama Ngai ndigagutiga yurage kiyaga. Ugicoka giturekia na muigua. Akamera cene kamera yaku na tigituraga ake. Na athire ko. Wekirie uguo. Watu mandirikane athire ko. Tamakoshi na mutumia yaku. Agethire. Niguo. Akora ndoi. Ucio niwe mutumia yaku. Na niki atagithumburaga ni takimwendete. Nĩagũthumbũraga. Nĩarĩrurumũka handũ. Kwende uko. Nĩguo. Ucio niwe warĩire mwĩhĩtwa. Thakame nĩ covenant. Wanyita? Nĩkĩo Abraham aruithirio nĩ Isaac mũriũ. Nake akĩruithia mũriũ. Nake Ngai agĩkĩra covenant yake. Thakame nĩ covenant. Nĩkĩo Jesu araitire thakame tondũ nĩ covenant. Nĩkĩo andũ maruthĩnjaga mbũri tondũ nĩ covenant. Nĩkĩo wathiĩ kwa mũndũ mũgũrũ thakame ĩitagwo tondũ nĩ covenant. Mũtumia ũcio kairĩtu kau mwarĩ ndũkũ kau mwehĩtire na thakame ũcio nginya ũmũthĩ nĩwe mũtumia waku Rigo kũrĩa igũrũ nĩwe ũĩkaine.
na riu akohea mathina ukoragwo namo matrimonio mathina ma mutumia ma kihiko ni kihiko kiria girakugia tondu wi kihiko-ini kiene gikorwo wikite uguo it is good to talk these things because they are happening day in day out yes na noguo rauga sincerely no korwo tha isturaria hena andu maretura yes o wanocio matekomenya niki mareka riu kiuria na tiriri what if one person dies ucio ngiri ni atigagwe tied ni that covenant we still tied ginya riria ukarenounce wanyita kindu kiana mugambo mwarie urimeinaga permanent ginya riria ukaugukwo no ginya ugukwo taru miumeria mau manyiri aguka mumo cio ni we enforce ginya riria akarugama augukwo na tondu ni ugire ndakaugukwo nikio ronire marakwe thina mwetire kindu kiramanyitire moko ruciaro rwao rutinagetha kindu rwa mbere ruciaro rwa kere rutinagia ruciaro rwa gatatu rutinagia ruciaro rwa kana thaa ici niruo ruragia kanyamu waigua na riu ungithie taru ngira ha Murang'a ungithi Murang'a barabara ya Murang'a ri Thika Road Saturday ukuraga tukari tuinge ntuthe tukahaya kunurania kandi ni tukahaya mandika ni ruciaro rwa kana tondu ni rurage ni kugiginya ruragiginya na kwiruta wanyita rurenda kwiruta ukombo-ini wa ithe wa guka the first generation ile yanyure muma second generation is still poor mami ba shosho third generation ya mami very poor fourth generation ile nikaje kugiginyana andu aria makaikuruka na makari ruciaro rwa mau indo ciao property ciao ni ruciaro rwa gatano to ni homu mucio kamarekeria fifth generation kai mumoyo guo wari na hinya bathakame aya wonaga hokazi the wonaga guko Nairobi ri ni either that kana second generation nikio na makithi mena struggle nyingi tondu hena thakame yaitĩkire ya mburi na muma wanyuagwo na njĩra atiriri ni mwĩhĩtwo wehĩtaga ukauga atiriri niĩ ng'ania wa ng'ania ndehĩta ndauga wanyita akiuga na ingĩkathie nĩ mũgarũ na ũhoro ũyũ ngarĩo nĩ muma ũyũ wanyita riu ni mehitete makiwa matikanyitanira nao na gacero matikanyitana na shobo wa kamutuorogi shobo wa gatuorogi shoba wa kamutuorogi wa kamutuorogi ucio ni muthungu tutikana nyitanira tutikana nake wanyita dependent yokari Kenyatta ugira yote imekwisha tukagea jayo aria wehitete ndukana rianira nao ugikora niyo muraruta wira nao niyo muranyuanira nao niyo muratwarithia nao so automatically mumocio no wakuria no wajania nao nikio waigire andu ta Mbai Munge marigiire githaka tondu acio ni mamenyire the power behind this altar nikio ni marigire na Kenyatta to ni amenyaga nienda kuhingisha andu aya tondu Kenyatta niwe wahingicire mau tondu ari ngati Kenyatta ari kumugati ari mau ngati ni kuga ngati ni andu aria mari collaborator makollaborate na muthungu Kenyatta riria tondu niwe acagũrirwo ni mau tondu ari muthomu na ari na gathomo na agiuka hingo ni ngingo yake na hari thuku na ki riu makimucagura tondu ari muthomu ri agitwarwo Lancaster bunge riu yari kuo kuma hau ri Kenyatta ithe tu agitwarirwo murimo athungu makiona uyu ni muthomu uyu no tuhuthire ici ingi ni ndingo tuhuthire uyu mamuruta guku mamutwara Ruraya ri mathire mamwetheire mundu muka akinya kuria ndaiguite kia muthungu ati akihurana nakio Eta kwa kama muthungu aicirikane muthungu mutumia ndoe gutamuka kamau kamiau na kinya ndakaigua kamiau augaga irimo iria ni kwire githakani ndi na muthungu brainwash
aburi no cyo akicokio guku mundu cyo yuka guku ndari na ithu ndari na Kimathi Kenyatta no wane anire Kimathi ndoragirwo ni athungu Kenyatta no wane anire Kimathi na ndeto cio cikiarario rungu uguo audio ni turakuhe thamaki no mundu uri ungigiria wathane guku ni Kimathi nanyita na no kiona JM no mamuria mundu wothe na hari thuku na bai muge aria mari githaka Kenyatta ugire mau is a disease nanyita na kiuga mathi acio me githaka othe mahurwo mahurirwo githathi amagarurukire uri oronire Uhuru agaruruka ki andu amamuteithagia duraku kumera ndienda kuigua ritwa duraku na nikio turekorire uthamaki-ini utari wa Ngai tondu uthamaki uti wa Ngai oni ithu kanitha irahoire muno nginya githoma gibuku ria Samueli uhoro wa uthamaki wa Saulo na uthamaki uri wari kuo andu ni gwetia metirie muthamaki na Ngai ni aregete akamira utiwe maki insist ni uyu Ngai agikimera kio ye no ni mukarira oge jabe no na niguo tuthiurukite muthamaki twetirie mundu turenda ng'ania nake ni gutuha atuohete na kigongona athiururukire kuothe makanitha-ini na matura-ini akirutaga inyu mureciria ni kuheana araheana mbeca nonyita ti kwi mbeca aheanaga ni kigongona akaga maruta macio mothe aruta makanitha-ini mari kigongona mbere-ini yo mutumia wake ni athiururukite 47 county magiaka kigongona gukinyita uthamaki woyagwo na kigongona na kuhandu nonyita magatuika ngombo ciaku umacuroria hamwe ciana cia Israeli cianyitirwo na kigongona cia Misiri nikio Musa arokire kumomora magongona nonyita ungienda gutoria bara yothe itoragio ni kigongona bara nditoragio ni kuhonoka onogira andu aria honoku muno ni wathini muno ni wathie matie strategy gutoka ti kuhonoka ona ungihonokera mite iguru utari na kigongona umomore kigongona kiria giathanakaga gwanyu gwike kigongona gia thina umomore kigongona gia thina nonyita ucoke riu wake kigongona urute sacrifice wake kigongona gigutuma indo ciuke indo cirehagwo ni kigongona tondu ni authority kigongona ni uthamaki ni authority ya gutuma indo ciuke nonyita ti mahoya mahoya matingireheo naki mahoya marehage uthingu na utheru na gukuhiriria Ngai na guikara wega guikara uria Ngai endete gukorwo wi muthini ri ti kuga ndugathi matu-ini na gukorwo wi muhonoku ti kuga ndungirwara aca na gutuka wi murwaru ti kuga Ngai ni akwehereire ni mugukorwo na Ngai muno na ukorwo wi murwaru muno kigongona ri kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini riria makaira Ngai mamungetheire kigongona nikio moko ma Musa mambarario ri makahotana macoka thi ri tondu Musa ari kigongona kuri andu makorwo maciaritwo mari kigongona ni is a move kwi mundu akorwo mwenyewe ni movement we mwenyewe ni ki movement uri areka kiraine-ini uri athi uthe kaine-ini eko undu gigekika to ni movement na mundu ucio ni kigongona himself na andu tacio matirwagwo nao ungirwa na andu tacio no wathira unging'ang'ana mundu ta ucio atirenda kumugia urenda kumura ona wi mutumia kana wi muthuri kumutumia aku akorwo ni wa muthemba ucio uruwe nake ndagika ya muthia ni mugatigana nawe no ukarwara murimu muru muno ukarwara either cancer murimu utahonagwo na ndugukua na ihenya Ngai agupanishaga kahora ni guthaka tondu mundu kigongona ni mundu ibuku-ini ria Hebrews Ahibrania 5 muhari 1 ati muthinjiri Ngai amuritwo gatagati-ini kandu nenda atungate andu handu-ini ha Ngai aitha uguo ni direct representative wa Ngai turia wonaga ambassador
athi America ambassador wa Kenya America ena federal rukaga o toria president alirukagia na etagwo his excellency oria president wa Kenya etagwo his excellency no minister etagwo his excellency ule ni mwakilishi wa president nwanyita uguo muthinjiri ngai ri tuwe pastor muthinjiri ngai tuwe prophet muthinjiri ngai tuwe apostle muthinjiri ngai tuwe mwarimu muthinjiri ngai ni mwamure ni undu wa guthinjira ngai ni undu wa kuruta magongona ma gutwara andu kuri ngai nwanyita ni undu wa kwamurania maundu maria mega na maundu maria moru ni undu wa kwambararia wega wa ngai gutugeria na kurepresent andu muthinjiri ngai ri taru tutirathithika turathithika kuruta igongona nwanyita on behalf ya andu athika na tutirama involve tutiramera marute sacrifice sacrifice tukaruta ri ni karia nwanyita tondu turi athinjiri no ukorwo pastor no ukorwo muthinjiri no ukorwo prophet no ukorwo muthinjiri no ukorwo pastor it does not necessarily ukorwo muthinjiri ti guarantee atu muthinjiri na nikionaga ni uguthi kwa mundu mwiri akurutira igongona handu hoteithike wone thina tondu mundu ucio ni muthigari wa kanjo kana ni headman wa thiborithi ka G4S ona makino wa ngai G4S athie police station kunyita thigari kana athie bara kunyita jeshi ekogonio usine tele ekogonio kindu kio kana gari mwe ndari mwaganu rado na hari ya gongu ugethi nawe hekera fugitagwo mbera twathia kunywa na kugu ugo mabera ukite na gongu town ri he handu hega kambe ka jeshi kimundu kudari kimundu kiaganu kiuru muno ikiaru kimundu kiaganu udari na kihiki ndakuwite utugethie twakinya tomira oguo ri ngeci twari arefike cia gukimumunya nonyita gikimumunya iyo uria mundu endaga mundu amwira mugikinyite muci wikora kihariria meciria kumbe unajua jia haya maneno bora rio gekora tede bora rio gekora Toke pagi geti dia ke kajeshi atione toke ya jesi ni ko ni gwali ya babu igore mokire mashemete makurumete ndo twakora rero madeke ni wabara ukobera wana bora yo gekora ndigala kama tuti umoya kama rodi ndo twekete no twawudirio bara tulimenye matoke kama kamenya nenie adire na uru tukomithitio thi matuhutitio bara alafu ciare pokoti no na pokoti abuke mondo bagethi gukuria bururi maithia makwira ni bururi ugekora wathire wika ndainokire ndeika na hutagia we imutotie ndaikarire mweri mugima itahota ngiritaga uguo nina ndahutitio bara uguo no taguo mugunji uria thia kuruta magongona na ti muthinjiri acamanagia na kiundu na murutiro wa magongona onake ndukanetikire twirie muno mundu ucio rakwira atiri ni gukubunjira kigongona ndukanetikire wakwa mundu ucio ndetanitio na uthinjiri ndukanathie ndukahiane ngorino ici cireka maundu guku ndukanetikire tondu mbariria ukuringwo tondu aria wathigitha njuki mwato wa njuki ri niki no nginya iriuma na ciuma njigukuringana icoke mbethi bio na itumake itingecaka yande ni cia kuhura riu naigua utuma kigongona-ini giake gia thakame kihinya muno gutiri kindu powerful ta kigongona gia thakame handu hothe tariu na ngweko gukomania sperm icio ni thakame ya mundu
na nikio rona agomba kenda kukuha magenda kuha mbego ciaku matumaga mundu muka oke akome nawe akoma nawe ri kira spam sisi wa itali muthundu mukareretwo ehure na thurwari yake na ashikuyo gwa ciohe atwarire mundu mugo ni wathira arumingi mohetwo gu riu niki guthi ni mbeca rire haka kana ni guciara utagaciara kana ndugaciara ni gutura kigege wikirimu nikiwa gwikarira gwikarira cabaci gwikarira cabaci ri no ti gwikarira ugo na itina acia ni kuhutiria kiria kana nyame karario kinyamuine ni wanyita yarario gacoka ru karara go muhuro wario gatagati muhuro wario nyama ni gukuria burori burori ugekora kuria atumia so hivyo yes mundu akagura kanyama ukarita pio agakararia na arumi angi umweragia akira my wife let me consult Nikimuri sai na kinya kathina cara nyumba na kaitikara muhigo mukara ukatha ithita cio tuko muriu ati I was with my friends girls out ni muriu kihurirwo thimu kero muci ni gucererwo gaina no ni kundu guthiaga ugu riu kiu nikio kigongona giaki gia thakame kana kigongona gia kiga kio ciari uria wonaga tuongaga aya ndiongaga uria wonaga tuonga ni ndogongaga irio muongaga burori ugekora uria wonaga tuonga kana kimundu kare mende oga du iyo gamurigo ucio ni mwihitwa ucio ni mwihitwa muru muno tene atumia makinyithio muma mai mekiragwo irigo kigaine giaku karumiria irigo riu mumanyua woguo kekiro kigaine karumirio uguo ni kuga mundurume athi wira-ini haria angihitia aume njogu arute nja muhiki nake onge ni uguo ni wathira aigua andu monganire ni wathira ona ni ndakiri ku mundu wahora gwate ni wathara kuhora andu aya aria cio nyongani ongani gikoki atia ati ongani wiki wigondu ati kari gata benge ni ku ngokora ni hindi inde rekera nginya ima kai nikionaga mutumia ekahinda-ini gake ka mweri ni muthahu pio ni mutumia muthahu ndagirwo nginya gukurugira tondu kiu ni kihuno na mundu muku ni kindu kiri thahu na kahinda-ini ka mweri ri nikio auga ni guthinja meteka ni guthinja guthinja-ini ni kihuno kiu ri thakame ni kihuno kindu kiu ni kindu kiri thahu andu agirwo gukiria ndagirwo kuhaniriria nakio tene nikionaga muthuri ni aririkira ni undu wa maundu macio riria mutumia na maundu make ndagirwo kumurugira nikio atumia thuri atene magiaga atumia ri atatu na riu ri aikorwo ndenda gukurugira na ndagwika atia ri ndo ni muthahu ri na nikio kwari thingira ri andu ariu akiri matakio generation ino ni gwitete atone ramenya mama generation ri ramenya mama ni akuona by the way ona ndathikuria atiriri uri rugagirwo no ndio ko icio mukwaragia akira kumara bururi ugikora atiriri ucio pastor ndiramwona wega ni arakoria bururi na yenya muno atiriri mundurume gukorwo ni urathi handu hau kuri mahindi iria mutumia mahinda-ini mau gutire mutino tagucamania naguo tukanageri ni ndiro cio ni ndiro theri ona kurora ni ukurwara cio ni ndiro theri na agire mutumia urandikite ha tondu he andu uragwetete arandika ara comment atiriri wakogwaga ona ria ndirona no giake ucio niguo witagwo rimu na nikio acemanagia na ndiro nyingi gutire muthenya ucio gutire kindu giake kibauraga atacemanagia na mithi
Ndiro, maundu maritu moru mitino Uguo no ko tutwanite na mundu urekite uguo agwatie murimu ngue giake iyo gua taru tungitwarana nawe nyumite hau ona ino gucemania na ndio to nikukugwatia dahu ni ugwatanagio. That's how dangerous the blood is. That's how dangerous. Try uhoro wa magongona matha riu ri ari andu aya megwitwo gwatandai niho ngwendaga muno guka andu aya ri ni mararuithia atumia na maruithia atumia ri matiraruithia uria gikuyu kiaruithagia nigetha nguonie difference ya irua na kiria na uria mareka matira turia atumia maruithagio tene aya ni kukaho o hani bata ni thakame ihiwo eiteke tondu kiria kime igweta daimena interest muno nakio ni thakame tondu thakame yo ni kwaniririo igaiteka kaniririo igaiteka riu ugatuika wona warua ri ni ugutonga hatiri handu maisha-ini makwa njui kana kiria njui irua rianyitithanitio no tonga tiri handu rani ndaigua irua ni kugimara na kubundithio mitugo na kurutwo kirira giaku tondu twarua twatwaragwo thingira tugatirwo tugathi kahinda ga thiku 8 ga kubundithio kirira ya kuma kuri mwanake kuri kuma gwi kihi ugatuika mwanake kuma gwi kirigo ugatuika muiritu wanyita riu ri hatiri hingo kuri kwanyitithanio utonga na kurua ungikona ni hagia utonga umanite na thakame ino riri ni igongona ria kwa ngoma wanyita ugu hari spirit ira involved thakame yatuika involved nigetha thakame ino yatuika involved ri itwaro kuri ratwaro tondu ni kwendia marendia na magakuhe mbeca ni form of recruitment ya Freemason wanyita tari ngirora andu aini aige kora ekireta t-shirt ila kinyamu kihiana bati tawatana gikoyo ruhuhu haho guo mbere mundu ucio ara kuhunjiria uhoro wa Freemason ara kuhunjiria uhoro wa Illuminati ugikarutwo thakame urego kiga kiu na kirutwo thakame tu straight away riu ni igongona na andu ni igongona riu ri gukomania na mundu mukari kana muyuririri no ukome na no mukomanie mwikirite nguo asa no nginya murute nguo ciothe ucoke akome arore iguru nawe uturie maru aya inamerere uturie maru nigetha hote guthii hau tondu giki ni gikai oginya uturie maru no nginya ugituririe maru no thiku uri ombetwo aje communication hau na kuma hau niho haubekaga mundu niho hathiragira mundu niho hanenehagira mundu muthamaki aninagirwo haha muhunjia atigakora hau atigakora handu hariku mundu wa biashara mutumia agiagira ha mwana okagira ha biashara ithagira ha he mutumia ungi he muthuri ungi okorire handu kirabu na guko ngong twari na mundu muka uria ki mundu muka kirabu wi ugoka andu mukona mundu ni akoya kenjo ko join hau uka ruka the ni gokire gagitukora nake akenjira morio toka hanini akenjira uri to no ndona ta wina mundu muka ucio ri ungethie kuu thiini ukore matinga ma D7 ri ukore nyumba cia ngorofa ri menye ni ciakwa kimeretie D7 kameria nyumba cia ngorofa gikameria ke hau no Samson athirire anyita Samson agerania nake mutumia uri ni kwaremire Samson ria athaithirwo ri akomigirio ha ciero-ini utukumwe ri ugikomera kiria kiga giki iu akiro tathikiriria wigo riboti rire manako uyu ni wamereire nguvu iko hapa hau ni wathanirire miatu wana tonya hau weranira miatu yothe ni wamiranira kina hinya kigwithitie uthamaki kikagwithia kiarutire faciti nyumba ya uthamaki gigitonya Esther Danita kiarutire faciti gigitonya Esther kiga giki gikai kia muthemba muna ungikihũthĩra wanyita ni uria tarora Adam na Eve mamenyire niki giatumire gutuike
no njaga mona ora ni tudari ari ya no dikanu arona njaga handu arona njaga kari ki megwikaga nigetha njaga one njaga ari tondu njaga ya kimoria no mwirire kuri ni gukoragwo njaga umenyi atia mwenjaga mumenyiri atia aya kere ni saitani wokire kinyita mundu mukoyo kiamba kimuhutiria akigwa kagundu goko guthakate bururi akaje gukuria bururi nungia kiuma hwa githia kira muthe nawe tiga ufara tida oriteta kahangoni tatonyia waigua atia mami Unataga nyina ego kwira ui kali atia koneko kaito ure watada makurenga kanyamu kauri takameo maniriria ri itoro urungu rwa iria nira matwaraga iruthia kuruturo igongona gwiciria hemiano ndirakuonirie ndirakuonia kinyamu kiria giakiria gicero kia ndinoho ugithi nyumba nyingi cia andu acio agwata ndai kana ukona he kanyamu acurĩtie haha kanini gacero ka ndinoho wanyita tumigate twa macero mau nginya mekagira ugira aini aingi mena kau na ini meguma koja he muini wi gatu muno gugu bururi-ini muini wa Gikuyu wi gatu muno unu wa kiama kiu nanyita na tugithinya makimae haha ri ni kwihire tondu andu acio marauga atiriri ati wagiko kanyamu gaka gutiri mbeca karahe gaikara hau ri gatige kugareko karehe mbeca kabini no ndugabini gabini gaka ri kire gatwarwo wanyita ge gutwarwo gakarutwo igongona kumania na hau ikikira gukaigwa kwanyu ni kwagĩa cancer ikikira kwanyu ni kwagĩa diabetes kwanyu ni kwagĩa accident kwanyu ni kwagĩa mitino kwanyu ni gwekeka tondu akigongona riria ria thakame riu rianjagia gwitia family ng'ima thakame ti kindu gia guthakwo nakio thakame ti kindu gia guthakwo nakio muoyo wa kindu Ngai augire ukoragwo thakame-ini na thakame yaitika niriraga nikionaga ono ngiuraga mundu secretary no ukauguka gutire crime ikorwo perfect uragite mundu gutire no ukamenyeka ona gwathire miaka igana no gukamenyeka Ngai nanyita ta jana cirigite kuraga mundu haria wangi igacoka cikora na igathie Kakamega na igathie piu imwe gicoka yacoka muthenya ucio ko thie mbakaci kiremo ni guikara gicoka wangi ti thakame ikihugo ye kiuga nithe twakire ni gutumaga uguruke tuwike maundu wanje kuga thakame ni powerful ni guthaka na thakame ya mundu ni guthaka na Ngai tondu ugima wa mundu wi thakame-ini muoyo wake wothe wi thakame-ini na nikio gitumaga mundu eto mundu utari thakame ni wathira uguo atumia aya mararuithio meterere thutha wa kuhaya tukari na mahe miaka iri tatu ina acio raigua marutite makoo mathinite mekuru mathinite na mena makansa na magathini andu wao meterere tuone meterere na nigo mararuma na goko makiga otirigo na ndoi kabange ikarire kio agathi aruithio uria karuithagio akarengo haha ti kuruithio no ngethio urore ni igongona garutwo ni kario ho intact gutemwo gatemirwo gakiruta thakame niyo yendekanaga nigithie karutirwo magongona ugucoka wikare atia thutha ucio ebururi uriko. Let's come to this gospel you are preaching, Ijiri no rahujia na nirahutia andu na nirakinyira andu aingi muno. That one we cannot deny. But muthire rathie naguo ri
ndrona twagutwika thireti wikirwo kiria wikirwo speed wikirwo ikirai mundu ucio governor tondu tu injiri ni akinyire handu kiana tani macindano governor take ikirwo governor limit handu haguthi aria ugo urenda we ndreciria being in the city na injiri guku town ni ta yatwikire ya gucindanwo na ki ndreciria to mwe kugrana mundu ucio ni aringo ni ahorerio yakuria atiriri my brother uwe no witigagira kuringo ngikienda kuringo njiga no we muringanire ndagiringika na kiaria na muoyo ini we ndari na ngingo ati no retigira ati me ukakorenga ngingo we ndari na ngingo ngerengo enayo bas mukire ikuo ndoke ndaikie na nijikie ni ti ni Musa ni de Joshua na Musa mai vai ndakinyire kana ni Musa ndakinyire kana na mahuru maya matigo kinya no ici tigo kinya na gayokete kumuciringa ndukana tisho ni andu aya kuri andu maratinda mekiama ni ahundite ru ni ahunjia no mena kiama macamanagia kundu tuku ta furaidi utuku o mundu na mucuba wake wa njohi no anyita na muhiki na ndugoke na mutumia waku uke na muhiki na no uke na muhiki mundurume nanyita what are you saying okay na pastor agi yes na preaching what na makashamania na makanya na makaneja buli na makaria preaching what being agi na ni bishop munene ni apostle rumundu cyo nabo disha ko kutwara mundu wakwa ngoma ndirage ciria nikio ngai arakurehire wambure kwambura marathi ha wesiradi he muhinde ha muhinde ha umatwaraga akamahe power ningagutwara kuna nguni ni guku na no nyende uthi wi undercover no nyita no nyingire kuo ugathie tuke na information ngugutuko ni kuthondeka toni ni mekomenya ni matingĩnjĩtĩkĩra ni guthondeka wethe andu igana tatatu gutware nguonie ni kuria we uthie kana kunyitene na mu pastor umwe wakuo agutware akurikurutu we itikire ututhie uthie urikurutwo maundu gukua mane ingire mone ko ithindire acha ni gukugira ndiri komanda ndi general ni gukugira komanda ni umwe guku uriku komanda ni umwe uriku chief general komanda Kenya one ni mwana wa Kenya one na wathi wa korari ogegerwo ngi ira ni ndemo ngere ndi muroriu ndi rima Iraria. Raita de komanda. Gauga kuruta. No ngerera ndebegi. Kuni kumagira gambete. Mathi kuma coka makaheo gatambaya. Gatauro. Na mugeka. Mugeka ucio maigaga haria kamugeka kanini. Maigaga haria kigongona-ini. Na matitikagiria mundu ungi athii hau. Ndungitikirio. Gwi kanitha utangithi haria kigongona-ini. Tondu wathi hau we ni gukua kana mwana wake akue. Nanyita. I hosted a pastor, an apostle, a lady, wajirire exactly the words you are telling me. Atia. Mahea ukamugeka kau. Na kigigi. Na nderiro ajirire atiriri. Ciugo iria hutheria ni atiriri. Riria athire atwarwo ri. Tondu atwarirwo ni a friend, a pastor. A reverend pastor wina kanitha ati munene a lady. Wamwirire nigetha atonge uria kumutwara and when atire matua ne ugithie ri agitwarage ngari nene onake ri ni akinyire handu roho wa ngai ri akaji ku withdraw no ne akoretwo ruto rigongona rimwe no ne anjiraga nginya jana iho irahunjia muno ati he handu ithia igakomana mamedi niki mamedi igakomana kio ugakomana kio ukaheo power ugagetia ukamwira kirio urenda kamwira urenda muingi urenda mbeca urenda ki na ati mbeca iria marogotaga kigongona-ini ciothe itwaragwo kuu no ni kuri ingi njeru ciukaga riu kaneo iria icio njeru ikoragwo ici cia kigongona watwara ri watwara andu aya aku me kuu othe aria marahotha wa ma improvisation matuika pua wani na biashara ciao wani ona ini aingi maagira power cicio kuu riu ungania tabia twaku tari wa mwitira event event wa mwitira event tabia twaku kumunengera agatutwara kuu wo gutura na thina
nake atũre tongaga andũ anjĩraga mbeca cio ũkiuma mathabahu-inĩ ikoragwo ofici cigetwo ofici mbeca njerũ nyingĩ gũkĩra icio andũ marahotha nawe icio andũ marahotha wĩkĩraga handũ gatwara ciothe so you are telling me the truth kunyua nĩ thakame ya mũndũ tondũ mbeca nĩ thithino ya mũndũ nĩ thakame ya mũndũ cio rĩu ĩyo nĩyo twaragwo kuma hau nĩ mwathira to sacrifice nginya cirika ũkonaga kanitha nĩ ũrakua ũguo ũndũ bani wewe Charity nĩ arakuire Ciamani nĩ arakuire ũguo kĩndũ kĩho bani rĩu nĩ hau nĩ handũ makinyĩte nĩgetha matonge mũndũ atonga mũno agũcoka atuĩke kĩ no gũkua kuaga Kenyatta nginya mũndũ akarĩ gacoretwo noti-inĩ na angĩmĩgũra mandathi hakiri bata ũrĩkũ atĩrĩrĩ wakũraga andũ atĩrĩrĩ reke tũinũke we Chief General Commander ndio akũyora ngogera ngĩinũka yakũyora kona nĩ ũramaka anyway itanĩra mũcemanio wa Thika atĩrĩrĩ ũcoke ũheane namba maũndũ macio na mangĩ maingĩ ngũkũhe thikagĩrĩria tabarĩra ĩno ya gũkũ gwa Gĩthaku TV na Bethel TV Bethel Clouds TV nĩyo YouTube yakwa na Gĩthaku TV nĩyo YouTube ya ndungata ĩno twĩnayo haha nĩ ngatho nyingĩ nĩ ngũkũhe maingĩ na ndĩna ibuku rĩho register maigire ndathiĩte kũrĩa kwa Freemason gũcina we nĩwe mũndũ ũrĩa ũrĩ waiya caitani thĩinĩ wa Kenya ndathire kũmũiya you robbed the devil thĩinĩ wa Kenya I'm the only one who has ever robbed the devil ndaire ibuku register na mũthenya wa twathithĩka ndĩrenda gwakua ibuku rĩu nĩ ngathomera andũ ngakorwo ho niĩ no nĩ ngakorwo ndĩ cameraman next time woka rĩ nĩ ngakuonia ibuku rĩu no ndigakuonia marĩtwa tũgathiĩ stadium Thika tondũ kũu nĩkuo ndĩrenda tũbunjĩre kĩgongona kĩu nĩwanyita nĩ ngakuonia ibuku nguonie thoma ũkanyita microphone uge ng'ania no marore bũrũri-inĩ wone ũrĩa makoragwo mahiana ĩyo nĩ tũkwanĩka ĩyo nĩ ndagwĩta ũga make sure nĩ wakinya Thika stadium tarĩki 4 4th ukorwo kinyite by thaa 4 to tukarikia mũcemanio thaa 11 tondu nitugacoka tuturie maru 4th December that is 4th December nitugacoka tuturie maru tu thaithe Ngai aturekere atuohoranie na mathina maria mari kuo nigetha tutuike kurathimwo ringi na rurire rurugame na njira ya Ngai rurire rwa Mũgĩkũyũ kuma tene rutire rwainamirira mihianano rutire rweka mitugo ĩrĩa irekwo ni acio mareitanie na rurire no ti rurire ni hinga ni ahoi a ngoma ahoi mihianano itharia ahoragani atunyani akigongona andu ngirotoma andu imaramari jakara cia maitho matune tatikwegera ndungi wena ndugete ora huhu ndacoka ndona urokaire thayo Ngai toro mũrathima ũngĩenda kwarĩria ndungata ĩno namba yake nĩ 0722 239 555 0722 239 555 hau wĩkarĩrĩire njũng'wa-inĩ ya Gĩthaku TV ndũkanathenge kabisa nĩ maigua hena register tiga register he kaũndũ kangĩ ngakwĩra kegio maũndũ maya mathũng'ũng'ũ ici thiri nĩ cigana ũguo Ngai witũ arokũrathima rĩtwa no rĩrĩa njĩtagwo Macharia wa Wairimu na mũhĩtwa no rĩrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga ruti. Shalom.